Thikũ igĩrĩ tu mbere ya ngwatanĩro ya Azimio gũcokereria mĩrũrũngano yao ya kiumia gĩkĩ, rĩu atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu marendekithia atongoria a Azimio gũikio ngono kumana na wanangĩki mũnene wa indo cia andũ kĩũmbe na cia mũingĩ, o ũndũ ũmwe na ikuũ iria ikoretwo igĩcũngĩrĩrio nĩ mĩrũrũngano ĩyo. Atongoria aya maugĩte ti kĩhoto kuona mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na aruna ake makiunĩrwo maitho nĩ thirikari thutha wa kwagagia thayũ wa mũingĩ, rĩu makĩhoya makinya marũmu ma kĩwatho gũtacũkio nĩguo kũgitĩra mũingĩ kumana na wanangĩki ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka. Na gũtirĩ mũndũ ũrenda kũandamana wĩ karibu kana ũgwĩtĩkĩrio kũingĩra Gatundu North, tondũ ithuĩ na jeshi itũ nĩ twĩharĩirie kũhinga bara kwĩ mũndũ o wothe ũngĩenda kũrehe maandamano Gatundu North. Na nĩ njũĩ ũguo noguo tũiguithanĩirie ta atongoria a Kiambu County, ithuĩ tũtirenda maandamano, tũkwenda maũndũ marĩa mothe mathĩna marĩa mekuo marorwo na njĩra ya kwaranĩria nĩgetha tũtige gũthũkia indo cia andũ na andũ matige gũkua. Matongoretio nĩ mũnini wa gavana wa Kiambu Rosemary Kĩrĩka na mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Elijah Njoroge Kũrũria, atongoria nĩ morĩtie Kenya kũhe thirikari kamweke kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, makiuga thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara mĩega gũkinyanĩria ũndũ ũcio. Tũtirenda kũiguaga news tũkĩrwo nĩ andũ aigana makuire, tũtirenda kũiguaga news tũkĩrwo nĩ ngari cigana cicinirwo, tũkĩrwo nĩ mabiacara maigana atĩa maratuĩka affected nĩ tondũ wa maandamano. Tũrenda o mũndũ o mũndũ harĩa arĩ tũgĩe na debate ya ithuothe Kenyans kũrania atĩrĩrĩ, ithuothe tũnyitanĩire rĩ, tũngĩhota gwĩka maũndũ marĩkũ twĩ hamwe nĩgetha tũrehe ngarama ya mũtũrĩre thĩ. Nginya gũkorwo na mĩario tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩkorwo no gũkua marakua, thirikari ĩyũmĩtie mwena ũmwe na Azimio makeyũmia mwena ũyũ ũngĩ na andũ no gũkua marakua. No nginya President William Ruto mena Raila Odinga mamenye kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mararĩrĩrio nĩgetha gũtige kũgĩa na mathĩna marĩa mekuo. Oho atongoria nĩ morĩtie aikari a Kiambu kwaga gũthiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩharĩirio, makĩmahoya gũtwarithia mĩhang'o yao na mbere nĩguo gwĩkũra thĩna-inĩ na gũteithia bũrũri kũgacĩrithia ũtonga waguo. Na koguo ndĩrenda kũnyitanĩra ona andũ arĩa marucĩte andũ ao nĩ tondũ wa maandamano, na ngera andũ aitũ a Kiambu matikae gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na maandamano mũthenya oro na ũmwe, tondũ maandamano macio no makũrehe hathara. Maandamano mau no matũme mũndũ orĩrwo nĩ mũtũrĩre wake, maandamano macio no matũme biacara cicoke na thĩ, na hĩndĩ ĩyo mũndũ aimĩra athiĩ gwĩka maandamano ndanahota ona gũthiĩ kũruta wĩra ũrĩa arutaga. Mĩcemanio ĩno ĩrekwo ya maandamano ĩrekwo nĩ mũndũ wa kawaida ta niĩ kana mũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩrĩ mũnyite na ngekio cero, no Raila Odinga mabangaga mũcemanio, indo ciene ikaiywo, indo ingĩ igathũkio, andũ angĩ magakua, angĩ me thibitarĩ, magacoka hwainĩ makainũka kwao mũciĩ na matinyitagwo nĩ thirikari kwĩrwo mandĩke ona statement. Nĩ twĩrwo kana watho nĩ wa andũ amwe na wa andũ arĩa angĩ. Azimio merũmĩte kĩni mĩrũrũngano no ĩgũthiĩ na mbere rita rĩrĩ makĩhĩta kũmĩthagania thikũ ithatũ harĩ kiumia, magĩthing'ĩrĩria thirikari gũteanĩria watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 2024 nĩguo kũgũithia thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.